Matongoretio ni Jonathan Kabirũ Mũthikabu wa Anglican Diocese ya Nairobi, Timothy Gicere wa Mount Kenya Central na Julius Karanu wa Murang'a ya Mũhuro. Athikabu aya morĩtie thirikari kũhũrana na ungumania na oho kwarahũra wonjoria nĩguo Kenya mahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ũhoro wa corruption naguo nĩ thiĩte ũkũrĩte mũno, na tũkũhoya thirikari itũ ĩgerie ũrĩa ĩngĩhota kũnina corruption, tondũ gũtirĩ tũngĩkũra angĩkorwo tũtikũhũrana na corruption. Maugĩte maya mangĩhingo na thirikari no ihote gũkorwo na mbeca cia mathukuru gũkũ makĩgathĩrĩria mũtaratara mwerũ wa mathomo. Ningĩ no tũhoe thirikari ĩkahota gũtũma capitation to various schools, to the schools in our country mahinda marĩa magĩrĩire, nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũ-support wĩra wa gĩthomo. Nĩ tũkenetio nĩ gĩthomo kĩa CBE nĩ tondũ nĩ tũrona nĩ gĩthomo kĩrakũria mwana na njĩra ciothe, na nĩ kĩratigĩrĩra atĩ mũciari nĩ involved, nĩ tondũ kwĩna maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo mũciĩ, maũndũ practical. Na kuona gũkoretwo na ciĩko cia nyanake gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, athikabu aya nĩ mamenereirie ciĩko icio makiuga cingĩtĩkĩrio cithiĩ na mbere ciaya gũthoga thayũ wa mũingĩ. As Christians and as God-fearing people, we are really concerned that a nation that pretends to be Christian can have goons not only on the streets but also in churches. It is a shame. Nobody wants to own up to say that they are the people who are directing these goons. But we believe, you politicians, and you know yourselves, either in government or in the security, you know who is doing these things. Please, please, when we talk of justice being our shield and defender in this nation, we want to see peace. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa Green Cottage rũhonge rwa Kangĩ mahĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho, aciari makĩũria thirikari kũhũraga njeki thukuru cia andũ kĩũmbe amu nĩ marahũmio nĩ indo iria marabatara mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ wa gĩthomo. My request to the government is to ensure that all the items, especially for the practical activities like SARS lab, are well provided in time. Taniĩ ndĩ mũciari njugaga gĩthomo nĩ banga ũtabataraga kũrutwo ndoro, noguo banga ũrĩa ũngĩrĩma naguo ũtegũikara ũgĩkũrũraga. Thiĩ na mbere aciari a Green Cottage kũnyitĩrĩra cukuru ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangĩ ma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.